Kũrĩ maugaga atĩ ũngĩenda kũmenya kana irio irugĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ no mũhaka ikorwo na kabici. Nĩ kuga kabici nĩ irio ikoragwo ikĩhũthĩrwo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ta arĩmi no tuoe mweke ũyũ tũkĩmenyaga atĩ thoko ĩho, ũguo tũngĩrĩma kabici ũrĩa kwagĩrĩire twĩna ũma atĩ no kinya ĩgũrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩrĩme kabici ũrĩa kwagĩrĩire. Ngatho cia mwanya kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ Kayũ ka Mũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Na mũtaaramu wakwa aranjĩra atĩ kabici yanjagia o harĩa mbegũ-inĩ, na mũno makĩria akanjĩra tĩri witũ no mũhaka tũũrore nĩgetha tũmenye kana twahanda kabici nĩ ĩkuma ĩrĩa ĩrendekana. Na ti mũgeni mũno anoka gũkũ agatũthomithia ũrĩa tũkũrora tĩri, na no nyende atũhutĩrie hanini tũkũrora tĩri ũyũ atĩa nĩgetha tũkĩrĩma kabici itũ tũkorwo tũkĩmenya nĩ ĩgũtũhe umithio. Karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you. O rĩngĩ tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũka kũgayana na ithuĩ ũtaaramu nĩgetha tũgacĩre ũrĩmi-inĩ. Okay, thank you. Na mũrĩmi ũtarakũririkana hihi no nyende ũmũgeithie ũkĩmũririkanagia we wĩ ũ na wĩkaga atĩa? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Njuguna wa Soil Fertility Clinic. Clinic ĩyo ĩkoragwo ĩ ya gũthima tĩri. Twathima tĩri tũgakũ advise mũmera ũrĩa ũkũhanda ũrĩa tuona mwega na tĩri waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũmenya tĩri wa kũhanda kabici. Kabici nĩ ĩrarĩo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona kuonanagia ũthuthuria wonanagia atĩ nĩyo nyeni, nĩcio nyeni iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo mĩciĩ ta yothe kuma kachumbari kinya ihĩu. Kabici ĩno rĩ tũkũmĩrĩma atĩa, na mũno makĩria nĩgetha tuge tũkũrĩma kabici rĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩrora? Okay, kabici nĩguo mũmera ũrĩa wĩ raithi biũ gũkũria Kenya ĩno, tondũ ndwendaga maũndũ, ndũrĩ stress atĩ kũringana na ndawa kana kĩ ũguo, ndĩkoragwo ĩna stress mũno. Rĩu ũmũthĩ tũkũrora kuma harĩa, kuma kega, kuma seed bed-inĩ. Na no nyende twambe tũmenye nĩgetha tuge tũkũrora harĩa kuma seed bed natharĩ-inĩ itũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi gũkorwo magĩcagũra mbegũ iria njega. Tuge mbegũ ya cabbage ĩrĩa njega rĩ, nĩgetha tuge atĩ mboga itũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩkũria rĩ, twagĩrĩire nĩ gũthura mbegũ ĩhana atĩa? Okay, rĩrĩa ũrathiĩ gũthura, rĩrĩa wathiĩ harĩa agrovet-inĩ wathiĩ gwetha mbegũ, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa wagĩrĩire kũmũria ũhoro wa resistance ya mĩrimũ kana tũtambi. Kana no ĩhote gwĩtiria mĩrimũ. Kana no ĩhote gwĩtiria. Kana quality yayo na ihinda rĩrĩa ĩkuoya ĩgĩkũra mũgũnda-inĩ ũrĩa. Nĩ ĩrenda maĩ maingĩ kana ndĩendaga maĩ maingĩ. Icio nĩcio ciũria iria wagĩrĩire gũthiĩ nacio harĩa ũgĩthiĩ kũgũra mbegũ. Na maya maũndũ ma kũringana nako, tondũ mũrĩmi wa Limuru akuga niĩ no nyende kũrĩma cabbage. Mũrĩmi wa Limuru akũrĩma cabbage ĩmwe na mũndũ wĩ Narok kana mũndũ wĩ Kieni kana mũndũ wĩ Nyahururu. Okay, cabbage Kenya ĩno ta rĩu nĩ tuge kũngĩkorwo nĩ breed ya ta Gloria F1. Ĩyo hatirĩ handũ ĩtangĩtĩkĩra. He breed icio hatirĩ handũ citangĩtĩkĩra Kenya ĩno. Nĩ tũrore cabbage itũ. Nĩ twathiĩ twathura mbegũ ĩrĩa njega na twathura mbegũ ĩrĩa ĩgũkũra na ihinda. Cabbage yagĩrĩire, cabbage twamĩhanda ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩkĩoya ihinda rĩigana atĩa hihi? Cabbage yagĩrĩire kuoya mĩeri 3.5. Wiki ya okorwo nĩwe ũrehandĩra kuma harĩa seed nursery-inĩ yaku yagĩrĩire kuoya wiki ĩmwe hau. Wauma hau rĩ, arabu ĩkoya mweri ũngĩ ũmwe harĩa mũgũnda. Mĩeri ĩngĩ ĩrĩ harĩa mũgũnda rĩu main karĩa ũrahamĩhanda Ũguo mainland. Cabbage yaku no tuge ĩkuoya ihinda rĩa mĩeri ta 3 ĩkorwo 3 na ĩgĩthondekera nuthu hau ũguo. Aya, nĩ tũharĩrĩrie mũgũnda witũ. Ka tũkorwo tũkĩharĩrĩrie harĩa tuta na tũkorwo tũkĩharĩrĩria mũgũnda kũrĩa tũgũkorwo tũgwĩka. Tuta nĩ tũmĩharĩrĩrie, tũkũrora kĩ na tũkũmĩka atĩa? Okay, tuta gwĩ kũmwe, gwĩko wetha cikũringana na wetha kũrĩa ũrenda, ongorwo nĩwe ũrehandĩra nursery yaku. Gwĩko nĩ kũndũ kũrĩa kũhehu yagĩrĩire ĩkorwo ĩ igũrũ, yũmbwo igũrũ. Ĩkorwo ĩ mita ĩmwe na length no ĩrĩa ũrenda. Nakuo rĩu kũndũ Na kũrĩa twĩraga arĩmi mita ĩmwe nĩgetha no nĩgetha ũhote gũthiĩ. ũgĩitĩrĩria ũraitĩrĩria maĩ ũhote gũkinyĩra mĩico yothe harĩa guo nursery-inĩ kau. Na nĩ tũrona mbica tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa nĩ mũheani mwerekera wakwa, tũkona kabici ũrĩa irahandwo, ũrĩa irakorwo ikĩgacĩra. Nĩ tũharĩrĩrie mũgũnda. Tuta itũ nĩ twaharĩrĩria na nĩ twaita. Mũgũnda naguo tũkũharĩrĩria rĩ, tũkũhanda mbere. Rĩrĩa wakinya kwĩciria wathiĩ kũhanda cabbage mũgũnda gwaku, wagĩrĩire kwanja kwamba kũrĩma mũgũnda ũrĩa main kũrĩa ũrathiĩ kũmĩhanda kũrĩa mũgũnda-inĩ. Nĩgetha ongorwo kwĩna tũgunyũ ta caterpillar ũguo tũkorwo twarehwo igũrũ. Nĩgetha tũ predator tũkorwo twatuoya tũgunyũ tũrĩa tũgũkugia wathi kũhanda. Ũguo ũrĩme mbere, wambe ũrĩme mbere mweri ũmwe. Nĩ tũrore ũhoro wa tĩri. Na we wĩ ta mũtaaramu wa ũthuthuria wa tĩri na wa gũthima tĩri, nĩ tũkoretwo tũkĩra arĩmi mathime tĩri. Mũrĩmi wa kabici nĩ arabatara gũthimĩrwo tĩri? Mũrĩmi wa kabici ona nĩwe ũrabatara gũthimĩrwo tĩri mũno. Tondũ twathi harĩa kũrĩma kabici, kabici nĩ yendaga nitrogen nyingĩ mũno. Nitrogen nĩyo ĩteithagia mathangũ marĩa magakorwo na hinya na yakinya gũkũnja ĩgakũnja wega. Ningĩ no ũrendwo wambe ũthimĩrwo nĩgetha tũrore phosphorus level. Phosphorus twamenya nĩyo ĩheaga mĩri ĩrĩa hinya. Atĩ ona warehe kamũmera karĩa gaku harĩa mũgũnda mĩini, gatikwamba kanyitwo nĩ stress. Tondũ gakora nutrient iria karatumire nacio harĩa nursery-inĩ gacikora harĩa. Rĩu niĩ nĩ advice mũrĩmi kũrĩa mainland rĩrĩa athiĩ kũhanda ambenje marima. Marima mau ekwenja 60 by 60 centimeters. Alafu enja marima mau ekĩre manure tondũ ithuĩ tũrenda kũrĩma organic. Oh, ndũrenda tũkorwo tũgĩkĩra ma fertilizer. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩra fertilizer nĩ ũgwĩkĩra iria ta urea kana CAN ya gũtop. No nĩ kũringana na ũrĩa mũtaaramu agũtarĩirie. Nĩ kũringana na harĩa ndona ongorwo hatirĩ na nitrogen tĩri-inĩ waku nĩguo ngũkũ advise. Ũguo no kinya no wakorwo na nitrogen no ngwĩre tũtigwĩkĩra ona kĩ. Ũguo mũrĩmi ndagathiĩ o harĩa ahandĩte kabici. Mũrĩmi ndagathiĩ harĩa atĩ ũkĩre mũthenya ũmwe ũthiĩ ũhungure harĩa wĩkĩre mũmera waku tongo nitrogen ĩrĩa ĩ harĩa nĩ nyingĩ na ĩrenda kũruta rutwo. Na no nyende tũrore tondũ tabarĩra-inĩ ta ĩno nĩ tũkoretwo tũgĩtara arĩmi ona kũgũra kũgũra mĩngũrwa handũ ha gũthiĩ kuoya mbegũ kwĩitĩra. Ta tũhe hihi ũtiganu wa mbegũ cia kwĩitĩra na hihi mĩngũrwa ta ĩrĩa tũkũgũra. Okay. Niĩ ũrĩa ngĩra mũrĩmi, kambuni iria cirahanda mĩngũrwa ĩyo nĩ wega mũno, nĩ marateithia mũno magakorwo marora mũmera ũrĩa wega atĩ wĩna hinya ũkiuma harĩa nursery-inĩ ciao. Ona tũkĩrora mĩngũrwa ta ĩrĩa tũrakorwo tũgĩkĩrwo harĩa ĩna hinya, atĩ mũrĩmi aragũra mũngũrwa wĩna hinya. Wĩna hinya atĩ athiĩ ũtwara harĩa ndũkwamba kũnyitwo nĩ stress ya mũgũnda mĩinyi. Ũgũthiĩ ũthiĩte na mbere gũthiĩ na mbere gũkũra. Ndũgũkorwo rĩu wate time harĩa ũguo. Na tũkĩrora mĩngũrwa ta ĩrĩa rĩ, mũthenya ũrĩa tũrathiĩ kũmĩgũra rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo twĩkĩte mũgũnda-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũgĩthiĩ kũhanda ndĩgagĩkorwo ĩgĩcoka na thutha kana yoe ihinda makĩria ma ũrĩa tũkwenda? Okay, nĩ waigua nĩ twamba twarĩma mũgũnda ũrĩa before mweri ũmwe nĩgetha ũkĩte kũhanda. Wenja marima marĩa withiĩ witĩte gĩciko gĩa thumu. Thumu no nginya twĩkĩre nĩ ũndũ wa organic matter. We wĩkĩra harĩa wambe ũtukani na kĩrĩa na tĩri waku. Weterere ta wiki ĩmwe before thiĩte kũrĩa kũgũra mĩngũrwa yaku. Na no nyende ũtũtarĩrie tũkũtukania nĩkĩ hihi tũrakorwo tũgĩtukania thumu ũyũ na tĩri nĩkĩ? Ũngĩhanda nĩ tuge waruta mũmera waku harĩa natharĩ-inĩ wa ũrehe thumu igũrũ. Ũkwamba ningĩ ũnyitwo nĩ stress tondũ ũramenyerete harĩa ti thumu ũrahandĩtwo igũrũ wa thumu. Rĩu no nginya wambe ũtukani na tĩri ũyũ nĩgetha woka harĩa ũgũthiĩ na mbere gũkũra. Ũgũthiĩ na mbere na gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũharĩrĩrie mũgũnda ũrĩa na nĩ ũharĩrĩirie na mũngũrwa wĩ ready gũka kũrehwo. Twĩna mũngũrwa witũ na twĩna mũgũnda witũ. Tũgũka kũhanda rĩ na maĩ tũgũitĩrĩria atĩa na nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha mũngũrwa ũyũ ũkorwo ũkĩnyita ona ihenya? Okay, rĩrĩa wamenya rũciũ nĩguo ũkahanda mũngũrwa waku mũgũnda-inĩ ũrĩa wagĩrĩire kwamba kũwitĩrĩria marima-inĩ mau maĩ marare overnight me maitĩrĩrie. Ningĩ rĩu gwakinya kũhanda ũke ũhande rũcinĩ tene riũa rĩtanakinya gwakana kũhiũha. Na kĩrĩa gĩgũtũma tũhande rũcinĩ nĩ ũndũ wa maĩ marĩa tũitĩrĩirie harĩa matigakorwo maĩ marĩa witĩrĩirie matigakorwo manyuo nĩ kĩrĩa nĩ riũa. Na mũrĩmi ũrĩa ũrerorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ arakorwo akĩnjũria ĩ hihi ciũria nĩ cianjĩtie kũingĩra, aroria ĩ hihi ingĩka atĩa tondũ ndĩkũhanda mĩngũrwa 10 3 nĩ yũraga, agwĩka atĩa nĩgetha ndagakorwo akĩũrwo nĩ hathara? Mũndũ ũrĩa ngĩmũ advise mũndũ ũkoretwo akĩũrwo nĩ mĩngũrwa yake rĩ, nĩ atige kwĩhandĩra seed kana natharĩ gake. Nĩ athiĩ agũre kuma kũrĩ andũ arĩa marahanda tondũ kĩa nĩ ĩtĩkĩtwo ya mũmera ũrĩa atĩ ona ũkĩrehwo mũgũnda-inĩ waku mĩini ũgũka ũthiĩ na mbere. No rĩu wehandĩra harĩa natharĩ-inĩ yaku ũkũruta kamũmera karĩa harĩa rĩngĩ ke week. Ũrathiĩ ona magĩkonya nĩ makoragwo makĩhutia mũno. Rĩngĩ ũgakora mũndũ akonya gatarĩ tĩri agatwara mũgũnda-inĩ ũrĩa gatarĩ tĩri. No ona mĩri nĩ mĩtheru. Mĩri ĩrĩa ĩngĩgathiĩ tĩri ũrĩa ũnyite mĩri ĩyo rĩ, ũgakorwo na thĩna. Gĩgakorwo nĩ gakuoya ihinda inene. Nĩ gekuoya ihinda inene kamũira kenyitĩrĩire. Rĩu nĩkĩo wona akamba kũnyitwo nĩ stress gakamba kũhana ta koma. Tũkĩrora mũgũnda ta ũrĩa ũrakoretwo ũgĩtũgĩcera na ũrarĩ kuo we na ũratuonia ũrĩa arĩmi marakorwo magĩtungata, tũtirona ria no mũrĩmi ũrĩa ũrerorera hwainĩ wa ũmũthĩ no korwo anjagia kũgio nĩ ria o mũthenya wa mbere agwĩka atĩa ria rĩrĩ na wanjĩra ũrenda tũrĩme na organic? Ũrĩa ngĩra mũrĩmi atige ũgũta, tondũ nĩ wĩ harĩa kilimo biashara, ũtige ũgũta, oya icembe, onago kũrĩma raini 10 ũmũthĩ, rũciũ hau ria rĩu nĩ weheria, rũciũ ũgathiĩ na mbere, tondũ wauga nĩ kũhũthĩra ndawa ici na watwarĩra mũndũ ũngĩ akarĩa, wamũtwarĩra chemical akarĩe. Ndira discourage kũhũthĩra ndawa, no niĩ ngĩigua tũrĩme organic, organic way. Kũrĩma ũrĩmi ũrĩmi ũtarĩ wa ndawa yothe, kũhũthĩra ndawa nyingĩ. Ndawa onakorwo nĩ ũkũhũthĩra ndawa, ũhũthĩre gatawa kanini. Kwĩ arĩmi amwe maugaga mahũre ndawa before mekĩrĩte mũmera wao harĩa, no ũgakora ndawa ĩrĩa nĩ ĩratigara mboga-inĩ ĩrĩa, ũgakora ũngĩrĩa mboga ĩrĩa ũrarĩa ndawa. Ũguo tũrenda gũkorwo tũkĩnyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehana na maũndũ ta maya. Tũrenda tũnyihie mĩrimũ ta cancer ĩrĩa ĩrĩkanaga yumanaga, ũngĩthiĩ ndawa imwe ciĩna carbendazim, ũgathiĩ ingĩ ciĩna maũndũ maingĩ marakũrehera mĩrimũ mĩingĩ. Maũndũ rĩu warĩa ndawa iria ciathiĩ mwĩrĩ waku cigatuĩka toxic, cigathiĩ cikarĩa na mwĩrĩ waku, no kũrwara ũgatuĩka no mĩrimũ. Mũheani mwerekera wakwa arandirikania gwitũ Kabaru nĩ tũkoragwo tũkĩrĩma cabbage mũno na andũ nĩ makoragwo makĩenda mũno kũgacĩra makĩria, na aranjĩra twambe tũkunde maĩ nĩgetha tũgĩcokereria, tũtare ona mũikari wa kũrĩa Kabaru, tũtare mũikari wa Kinangop, tũtare mũikari wa Limuru ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtungata mboga itũ. Hihi nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ya mboga, hihi nĩ gũkoragwo na tũtambi, nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ witũ wa mboga. Na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũrĩmi wa mboga mũthemba wa kabici. Nĩ mboga ĩhũthĩragwo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na aranjĩra atĩ to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩma. Na hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende kũmenya ĩ hihi we nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũrĩmi wa kabici. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri ya 21182, Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Ndũmĩrĩri ya kayũ ka mũrĩmi nĩ ũkũmĩona nĩgetha twaranĩrie tũgacĩre hamwe. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri. Tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrora ũrĩmi mũkinyanĩru wa kabici. Kabici thoko ĩho, ũguo we ũngĩtĩkĩra kũamũkĩra no ũkorwo ũkĩgacĩra ta ũrĩa mũtaaramu wakwa aranjĩra atĩ to mũhaka tũkorwo na mũgũnda mũnene nĩgetha ngorwo ngĩrĩma kabici. Mũrĩmi ũrĩa wĩ Kiambu hihi no akorwo akĩingĩrĩra ũrĩmi wa kabici kana mũrĩmi wĩ Murang'a? No akorwo akĩingĩra, hatirĩ handũ ũtangĩhanda kabici so long as wĩna tũmaĩ. Kabici nĩ yendaga maĩ, kabici nĩ yendaga tũmaĩ tũnini, na noguo mũmera ũrĩa ũngĩka wega na mbura. Atĩ no ũrĩme ona mbura? No ũrĩme na mbura, to nginya mũhaka wĩitĩrĩrie maĩ. Ũngĩhota gũtaimu wega rĩrĩa okorwo ndũrĩ na maĩ atĩ wĩna irrigation, no ũhote gũtaima rĩrĩa kũraura. Ũngĩona maĩ mĩeri ĩrĩ, ũkorwo wa kinya harĩa gũkũnja nĩ ũguo. Nĩ tũrore kabici itũ na tũmĩrore ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ngona ciũria iria iraingĩra haha arĩmi aitũ nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũme. Ũme ũyũ hihi ũkaga atĩa na tũngĩwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo ndũgagĩtũnyamarie ũrĩmi-inĩ witũ? Okay, ũme umaga mĩmera-inĩ o ĩngĩ o kũu mũgũnda-inĩ waku, kana ũkauma o kwa neighbor ũgoka o mũgũnda-inĩ waku. Nĩ ũrĩa ingĩ advice andũ, tondũ niĩ ndirenda tũrĩme ndawa. Niĩ ngĩ advice ongona ta gĩtũngũrũ, ũngĩhota gĩtũngũrũ na akorwo nĩ garlic, saumu, ũthiĩ ũmĩhandĩte kũu kando ya mũgũnda waku, ĩrutaga repellent smell, ĩkaingata tũtambi tũrĩa twĩ kũrĩa ũguo mũmera-inĩ waku. Tũkũhũthĩra njĩra o ici tũtekũhũthĩra ndawa, tondũ twanginya kũhũthĩra ndawa uga tũmwe nĩ tũtuĩkaga resistant wahũthĩra ndawa, ũgakora no ndawa ũrahũra. Ningĩ no ũhũthĩre o maĩ maku, maĩ maya ũreka na ũrarĩma namo rĩ, rungu wa ithangũ rĩu rĩ, tondũ gakoragwo tũkoragwo tũ hau rĩ, ũhũre maĩ mau me maingĩ in excess. Atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩgitĩra ũmwe. Mbaa nayo tondũ arĩmi nĩ ngũgwetete Kabaru, arĩmi a mbaa nao nĩ marauga nĩ maragũmĩrwo, arĩmi a Kabaru nĩ maragũmĩrwo nĩ mbaa mũno, arĩmi a Limuru, arĩmi a kũndũ kũrĩa kũngĩ kwĩ heho Kinangobu marauga mbaa nayo nĩ ĩkoragwo ĩkĩmahotomia ũrĩmi-inĩ. Rĩu hau hakinya nĩ mbaa nĩguo tũkũingĩra mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ rĩu wa ndawa hanini, ũhũthĩre o gatawa kanini tu ũhũre mũgũnda waku kũgirĩrĩria heho. Kũgirĩrĩria. Na rĩu ũngĩkora mĩrimũ mĩingĩ ta ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩ fungal infections. Rĩu ũngĩhota gwĩka crop rotation no Ũkorwo wĩna mũmera resistance, ndikuona harĩa ũgũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ta ĩyo. Na no nyende tũtĩtĩrithie haha ha gũkorwo tũgĩka crop rotation, nĩ kuga atĩ kĩmera gĩkĩ ndahanda kĩmera gĩkĩ nĩ tuge mwaka ũyũ ũhande maita ithuĩ twaigua ĩrakũra na mĩeri 3, ũhande mĩeri 3, ũcio nĩ mwaka ũmwe. Arabu ningĩ mwaka ũcio ũngĩ ũcenjie, ongorwo ũrahandĩte kabici yaku rĩ, ũhande ta mboco. Ũgũcenjania kĩmera kana ũgũcenjia na mwaka? Ũgũcenjia na mwaka. Mwaka ũmwe ũkũgetha wagetha maita 3, arabu ningĩ ũcenjanie na ta kĩndũ ta mboco ũguo mũgũnda-inĩ waku. Ũguo nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi haha na nĩ monanĩtie mena umithio. We nĩ wonete kũrĩa arĩmi arĩa koretwo na kũingĩ nĩ nyonete umithio wa crop rotation, harĩa ũrakora mĩrimũ ta ĩyo ya bango ĩyo ya ta heho, mĩrimũ mĩingĩ ta ĩyo ndĩranyita, tuge ta blight citiranyita mũmera waku. Arĩmi nĩ maroria kĩũria kĩnene mũno haha. Ũranjĩra atĩ tũhande atĩ kabici waciata sentimita 60. Nĩ kũndipendaga kĩrĩa gĩgũtũma ũhande 60 wage kũhanda 20 kana ũhande 100 nĩkĩo kĩ? O ũrĩa ũrakuhĩrĩria kũhanda mboga yaku noguo the size ĩkũnyiha wacikuhanĩrĩria, no ũrĩa ũrekĩra apart atĩ distance nene noguo ĩkũgĩa na kĩrĩa ĩgũkũnja ĩnene. Ũguo mũndũ ndakauge atĩ tondũ ena watumania noguo kaboga gaku gekuma kanini, na rĩu wathiĩ harĩa market-inĩ ĩgũragwo na ũigana wayo, ĩrimagwo na kiro, ĩthimagwo na kiro. Rĩu ona gegũkorwo na kanini no gatirĩ na kiro. Ũguo handũ ho tũkorwo na tũnini, handũ ũkorwo nĩ he amwe mahandaga 45 na 30. Low ni 45 na space ya mũmera kwa ĩrĩa ĩngĩ nĩ 30. Ũguo mũrĩmi ndagakorwo na ũkoroku harĩa, ndũgakorwo na ũkoroku atĩ ũtumani ũgĩe ĩka ĩmwe yagĩrĩire gũkorwo ũhandĩte wega ũkorwo na mĩmera 11,000 ũhandĩte ũguo. Na tũkĩrora mĩgũnda ta ĩrĩa tũkoretwo tũgĩcera nĩ mbica thaka biũ tũkĩona, na mwĩroreri nĩ araciona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ nĩ mũgũnda wĩna kabici ĩna riri, kabici ta ĩrĩa nĩgetha mũndũ akorwo akĩgacĩra rĩ hihi, na tũtirona ria tugire no tũrĩrutire ria hakinya nĩ ria, tiga gũta rĩmĩra mboga yaku ũrute ria rĩa, tiga kũgĩra ndawa atĩ ũke ũhũre mũmera waku, atĩ nĩ kũhũthia wĩra. Rĩu wakinya ningĩ nĩguo ngwenda kwĩra mũrĩmi handũ harĩa ha top dressing rĩ, wethe kĩrĩa fertilizer ĩrĩa ĩna nitrogen nyingĩ, nĩ tuge urea kana CN. Rĩu nĩ twaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ, ũhũthĩre o nini, at least ĩgĩkũnja ĩkorwo na hinya. Nĩ twarora kabici itũ na nĩ twarora mĩrimũ, ona gũtuĩka he mũrimũ ũngĩ ndĩrerwo atĩ he cutworm. Cutworm mũrĩmi ũgwĩtwo Wairimũ, Wairimũ erĩ mũru nake arauga cutworm nĩ ikorwo ikĩmũninĩra kabici yake mũno, akũmĩnina atĩa ndĩgakĩmũ? Cutworm nĩ ngwĩrire rĩrĩa wathiĩ kũrĩma ongo ndwenda kũhũthĩra ndawa, tondũ kwĩ ndawa ũgũthiĩ gũkũ Ocean kana kambuni ĩngĩ no ĩgũkũhe ndawa, no niĩ ndĩrenda harĩa hakinya organic tũrĩme organic. Ũngĩhota ũrĩme tene, nĩ tuge wenda kũhanda mweri ũyũ ũngĩ mboga mũgũnda ũcio waku, ũthiĩ ũrĩme tũgunyũ tũrĩa tumĩraga ũtukũ, ũrĩme tũkũrehwo igũrũ. Mũthenya ũcio watũrehe igũrũ rĩ, predators nyingĩ nyoni cigũka ciũnganie. Ningĩ ũrĩa ũroka kũhanda rĩ, ũkohũre rĩngĩ mũgũnda ũrĩa tũrĩa tũratigarĩte thĩ rĩ, tũkũrehwo igũrũ ningĩ tũke tũninwo. Ningĩ ona tũtambi ta tũtũ tũkorwo tũkĩrehwo kaingĩ nĩ ria, ũguo o rĩrĩa twakorwo tũkĩrĩmĩra rĩrĩa weheria ria rĩrĩ rĩ, ũmenye nĩ wathondekera mũmera, mũmera hau nĩ hatuĩka clean, na rĩu tũtambi tũrĩa tũtingĩhota hatirĩ kũndũ tũkwĩhitha. Nĩ tũrore kabici itũ nĩ yakũra, na tuge nĩ twahota gwĩthema na mĩrimũ ĩno, nĩ twahota gwĩthema na tũtambi tũtũ. Kabici ĩno tũkũmenya atĩa nĩ yakũra na tũkũmĩgetha atĩa? Okay, kabici ũmĩhete ihinda rĩu rĩa mĩeri 3 kuma mĩeri 3 nginya mĩeri 3.5 rĩ, nĩ ũkuona yanji gũkũnja. Yakũnja wahutia ũguo rĩ, nĩ ũkũigua ĩ nyũmũ. Ĩyo already ĩyo ĩreheria mũgũnda tondũ nĩ mahinda ĩrate hau. Na tũkona nĩ kabici ikoragwo kuo, kaĩ gũkorwo na mĩthemba ĩigana ya kabici tondũ he cio ndĩrona ina marangi? Kabici nĩ nyingĩ mũno, no niĩ ũrĩa ngĩenda kwĩra mũrĩmi ndũgateng'ere kũhanda the red cabbage. The red cabbage ĩkoragwo ĩ delicate mũno, nĩ ĩthũkaga na ihenya mũno, na yendaga ũkorwo na market. Rĩrĩa wamĩhanda ũguo ũkohe mũndũ ũkwĩrĩte nyamũ ĩno nĩ ngakũrutĩra mũgũnda, no ndũgateng'ere kũmĩhanda tondũ ihinda rĩayo rĩakinya harĩa ndĩrĩ lifespan harĩa ũguo shelf life yayo yakũra yakũra nĩ ũguo ĩkwanji gũbutha. Na nĩ wagwĩta ũndũ wa bata mũno wa gũkorwo ũgĩetha thoko mbere ya kinya ũkoretwo ũkĩhanda kabici iria. Njĩra mũrĩmi hĩndĩ ciothe rĩrĩa waigĩrĩra mũmera waku harĩa mũgũnda, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩatigara nĩ gwetha thoko. Ambia gwethana na thoko hĩndĩ ĩyo, tondũ rĩrĩa rĩgakinya kĩrĩa kabici yaku nĩ yakũnja wega biũ, nĩ yoma wega biũ rĩ, Wage market nyamũ ĩyo yanjagia gũbutha, ĩno nĩ wathiĩ loss. Niĩ njĩraga mũrĩmi etha market hĩndĩ ĩyo. Okorwo ndũrĩ na market, tiga gũteng'erera kũhanda ũguo. Ndũgakorwo ũgĩciria ũhoro. Ndũgakorwo ũgĩciria ũhoro wayo. Nĩ tũgethe cabbage ĩno, tũkũmĩgetha rĩ na tũkũmĩrengera ha na tũkũmĩka atĩa nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinya thoko ũrĩa kwagĩrĩire? Na ihenya na ihenya tũkĩrĩkia, tondũ ona ndona tũtinahota gũcokia ciũria cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Okay, cabbage ĩno rĩrĩa yakũra rĩ, ona haha ihuti rĩrĩ rĩa thĩ yagire kũrengerwo hau ihuti igũrũ wa ihuti rĩu hau ũguo, na ndĩkahutio gũkũ igũrũ ĩscratchwo, tondũ the more wamĩhe stress haha igũrũ, ĩgũthiĩ ihinda rĩayo rĩa gũbutha nĩ rĩnini mũno. Nĩ gũbutha na Ũguo ihenya mũno. Ndũkahutie igũrũ ona Ndũkahutie hanini. Igũrũ ũkĩgetha, ndũkagĩe na interaction haha atĩ ũkũruta kũrũte gũkũ igũrũ ngothi ĩno ĩnayo Na igũrũ. Mahuti marĩa ũkũmatiga nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinya thoko ĩrĩ o fresh. Ĩkinya thoko ĩkorwo ĩ fresh. Ĩĩ. Na no nyende kũmenya we tu Facebook nĩ tũgũkuona kũ, na hihi mũrĩmi angĩenda gũkorwo akĩamũkĩra mataro ta maya na gũcokia ciũria ta iria ndĩrona nĩ nyingĩ na ndira tũtikũhota gũcokia ciothe? Okay, mũndũ angĩenda kũnyita Facebook, no ũgũthiĩ wandĩke o Soil Fertility Clinic. Wandĩka ũguo nĩ ũkũnyona hau. Nĩ tũkuona namba yaku Soil harĩa. Fertility Clinic ĩgũkũrutĩra everything hau na ĩkũrutĩra nginya Na tũmenye ũrĩa tũngĩkuona Ĩĩ, na mũmenye kinya ũrĩa tũngĩenda. mũngĩnyona. Mũndũ ũngĩenda gũthimĩrwo tĩri nĩ agũkuona na Mũndũ mũrĩmi. ũngĩenda gũthimĩrwo tĩri anjĩre kĩrĩa arenda kũhandĩrwo, ndĩmwĩre gwaku mũgũnda gũtingĩhandwo kĩna nĩ ũndũ wa ũũ, no ngorwo nĩ wenda tũhande tũkũhanda na stress ũguo, no ngorwo ũrenda kũhanda kĩrĩa tũtegũkorwo na stress nĩ mboga, nĩ strawberry ũguo. Indo ciothe nĩ tũgũkorwo Indo tũkĩmũtara. ciothe. Na tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũka kũgayana na ithuĩ, na nĩ tũgũgwĩta o rĩngĩ na ciũria, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgayana ũtaaramu ũyũ. Gũkĩragwo gũtikĩrĩ wĩyenjaga igoti. Ona niĩ he kaũndũ ingĩkwĩra hihi ũkorwo ũgĩteithĩka. Na mũrĩmi mwenzangu, niĩ ngwĩraga haha tũkaga nĩgetha tũthome ithuothe twĩ kĩrathi, nĩgetha tũthome ũngĩ ũyũ, tũgayane, tũgacĩre ũrĩmi-inĩ. Niĩ ngũgũtiga na uge wa ũmũthĩ atĩ ũkĩhanda cabbage yaku, ũgĩthiĩ kũharĩria mũgũnda waku, tathiĩ ũharĩrie mweri ũmwe mbere nĩguo tĩri ũkorwo woma wega na ũkorwo wakorwo wahe nĩ riũa wega, ona tũtambi tũrĩa tũkorwo twathira, ona ria ndĩrerwo atĩ tũngĩrora no tũhote gũkorwo tũkĩnyihia ria tũngĩhota kũrĩma mbere mũgũnda witũ. Nĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Tũtigĩthiĩ na mbere na kwaranĩria, Facebook nĩ Mũciri FM, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgayana ũtaaramu ta ũyũ tũgacĩre ũrĩmi-inĩ. Raria thayũ.